Akiaria arĩ kambĩ-inĩ ya NYS mwena wa Gilgil County-inĩ ya Nakuru, Minister wa uruti wa wĩra wa mũingĩ Professor Margaret Kobia augĩte ministry yake ngwatanĩro-inĩ na rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC nĩ irĩkĩtie gũthũrima rekondi cia thirĩ ũrĩa rũhonge rwa NYS rũrarandũrwo nĩ gĩkundi kĩa onjoria. Kobia augĩte thutha wa ũthũrimi ũcio rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC ũrĩa ũrerwo nĩ thirĩ wa birioni 1 ũhithanĩtio maratathi-inĩ ma ngungo. Pending Bills Committee has verified 15 billion which the government is going to budget and pay. I may not be able to say exactly when we are going to pay, but it is going to go to the next financial year budget. Kobia arĩtie arĩ mwena wa Gilgil County-inĩ ya Nakuru kambĩ-inĩ ya NYS hĩndĩ ya kwamũkĩra mũigana wa kurutu 7,000 arĩa maratanywo kwanjia gĩthomo kĩa mĩeri 6. Director mũnene wa NYS Matilda Sakwa agĩikia rĩtana kũrĩ thirikari akĩenda ĩheage rũhonge rũrũ kĩgĩna gĩa kũigana gũtabarĩra mĩhang'o yaruo. When you are going around, you saw some touches you have done, but we wish that you could do more in terms of infrastructure development, and we are hoping that and requesting you to support the service to ensure that all facilities are up to standard. Thirikari mwaka-inĩ wa 2013 nĩ yarũgamirie marĩhi marĩa rũhonge rũrũ rwarandũragwo nĩ onjoria matiganĩte thutha wa ciĩko cia ungumania kũgũmĩra rũhonge rũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gilgil County-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.